Ngucanio igie moimirira ma githurano kia Wamũrani kia Jubilee wetha tigiti wa kuhuranira ugavana wa Laikipia yanjĩrĩirie o githurano kiu gĩgĩthiaga na mbere na kĩarĩka ndĩathirire. Thutha wa moimirira gutangathwo, gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni atangathirwo ta mũhotani, no Nderitu Mũrĩithi ũrĩa makuhanĩrĩirie nake mũno ndaiganĩire na akĩgũthũka gwa kamĩtĩ ya gũtuithania cira ya Jubilee na gũkĩrĩkana niwe wahotanĩte. No Irungu ni aguthũkire igoti-inĩ rĩa gũtuithania cira wa kĩũteti na akĩagĩra kĩene itua rĩa Jubilee. Kũu ni anĩrĩirwo ta mũhotani. Joshua Wakahora Irungu as the winner is hereby affirmed by this tribunal. Nake Mũrĩithi akĩaga kũiganĩra na akĩarahanyũka igoti-inĩ. Arĩ igoti-inĩ, wakiri wa Irungu oiga Mũrĩithi arĩ na certificate ya kũrũgama ta mũndũ kĩũmbe na cira ũcio ndwagĩrĩire gũthiĩ na mbere. Na thutha wa igoti rĩu gũthikĩrĩria cira ũcio, rĩauga cira wa Nderitu Mũrĩithi ndũrĩ na ũritũ na koguo Irungu niwe mũhotani wa tigiti ũcio. Rĩu Mũrĩithi no athiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko angĩaga kũiganĩra. Kahinda-inĩ o kau igoti rĩu nĩ rĩtuĩte atĩ mũmbunge wa Embakasi East James Gakuya aheo tigiti wa kũhũranĩra gĩturwa kĩu kũgerera kĩama kĩa Jubilee. Mũteti Harrison Wangoro akoretwo akiuga niwe wahotire gĩthurano-inĩ kĩa Wamũrani, agĩtĩtĩrithia atĩ ahotire Gakuya na kura 2. No Gakuya nĩ athire igoti-inĩ kũrĩa riugĩte niwe wahotire gĩthurano-inĩ kĩa Wamũrani. Maina wa Wairegi, Inooro TV.